Haya, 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 haya. Thank you, thank you, thank you, thank you. Haya mzee tuko hapa nunu ona wi haha uguo riu wi haha niho hetagwo online riu ndi online riu online riu thaisi uronekana East Africa na andu ni marakuona muno geithiai ndagitari Nyathi ndimwire mugeithiei ndimwire hena mundu tagwo atiriri Mkorongo John wa Elementaita ni arageithia ndagitari Nyathi ndamugeithia mundu ungi ukugeithia ndagitari Nyathi twina no heho kwinayo na uga ati heho nigiraga tuthe ni yumagaragia tuthe na kai onora undu rakinjoya ri ungi nake nu angimsora iga atiri kai umuthi mwiku na haria thutha ni murona hena mundu ungi wi haria uguo tuguko twi full house turi ithuothe uguo ni tuokona ithui. Thank you anti mageithie ni horo wanyu ni ndamugeithia njitagwo tata wa murio na ithui agi horo agia na uyu guka wa murio na mama tuguko na kazini ya murio kwina heho no natekirite nginya guka kuratuika atiri kabura gaka athuri heho nigiraga kiria tuthuri geithĩkai sana nĩ twageithĩka Magidiso wasira wa beni ndamuona WhatsApp mkoaje ona kirigi mwingĩenda kũmũrinya Benjamin na ndagĩtarĩ Nyathi ũrĩ andũ aiko hena kĩndũ kĩgiaga andũ nĩ ũhoro wĩgiĩ hinya wa ũndũrũme arume mũno makĩria nĩkĩ mũndũ angĩre nĩgetha ongere hinya wa ũndũrũme maũndũ maingĩ mũndũ ambagĩrĩria na makondo na nĩ mũramona gũkũ makondo nĩkuo nyina ona marĩa matarĩ mahande twĩna natharĩ nyingĩ mũno mũndũ angĩenda makondo marĩa mega ma namba ĩmwe nĩ tũkoragwo namo kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ tũindo ta tũu twa kũrĩo ta brokoli kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ kĩndũ ta mababaĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ kĩndũ ta nyeni iria ciĩtagwo spinach matumbĩ thamaki indo icio ciothe nĩ igũtũteithia mũno na mbegũ cia marenge na cia melon ona hena mũrĩiga atĩrĩrĩ atĩ ndagĩtarĩ Nyathi aigire tũkahutagia nyonyo na ikongo haya tugacokia ngatho hena mũndũ tagwo Grace Kimani aratũthikĩrĩria Wambui wa Nyakairũ akaiga mitambo-inĩ mũno makĩria twĩra aratũthikĩrĩria mwena ũrĩkũ anti ta mere kaũndũ geithĩkai no komo miss ni ndiri na oru ni horerete oguo we anti ta twĩre ũhoro wĩgiĩ happy vagina na nwendete happy vagina twĩre matari ni ya kuiga pH level ĩ sawa na kuiga vagina na ino area ina off the bacteria E. coli ndagĩtarĩ nĩ atũthomithagia mũno ũhoro wa E. coli atĩ tũturutaga gĩko na thutha tũgatwara na mbere na nĩ kĩndũ kĩngĩ gĩa gũtũma mũtumia appreciate kĩga gĩake kĩa ũciari tondũ aingĩ maranjĩria matiroraga matikĩendaga maugaga nĩ kĩnungaga na gĩtibatiĩ kũnunga yes nĩ kĩrĩ kamũnungo kega keho kenia thuri no ti gĩko no ndũgacoke kuga nĩ gĩko kĩa mũtumia ndarĩ gĩko kana ndagĩtarĩ mũtumia nĩ arĩ aca mũtumia ndarĩ gĩko tũgĩciaragwo nĩ ao na mageraga kũ na nĩkuo mageraga nĩ vaginal discharge na ĩbatiĩ yombĩtwo nĩ Ngai ĩna gĩtũmi tiga gũtinda ũgĩtwĩra haha ũrĩa mũtumia ĩna gĩko ũhoro wanyu ũcio nĩ wa ngeci wa Keshi twageithĩka mũno makorobia mau nĩ marĩkũ nĩ hash uri makondo marĩkũ makondo marĩa twĩ namo gũkũ nĩ hash na nĩ ikondo rĩ hinya mũingĩ mũno wa mwĩrĩ na makorobia maya maiyũire gũkũ kwĩna makiri ta 50 we nĩ wendagia mbegũ cia makorobia nĩ nyendagia mbegũ cia makorobia nĩ nyendagia marĩa maciaru nĩ nyendagia marĩa matarĩ maciaru mbegũ cio cienyewe seedlings cirĩ okuo ũngĩrorera nĩ ũkuona Kedimonie cia first class kedimonie riu natharĩ nĩ weyo kedimonie nĩgetha rĩrĩ
Wacha niwaonyeshe. Maya ni mariko maya uhandite ni mariko maya? Hash. Hali mbere ni hari fuete. Fuete ni iriku aya iri kuria mbere biu. Iria ikoragwo na hinya muingi muno wa mwiri ni no. Tutongorie ni iriku riu iyo. Ukaimone makorobia riria me nathari. Me nathari makoragwo mahana makorobia mahana atia? Riri ni ikorobia riria igima. Ikirie riu guciara. Riri ni ikorobia riria ri nathari. Ama me nathari ni maria maingi ni maria ma muthemba wa hash. Mahara naho hena fuete. Fuete ni mariko? Ni maya ni makorobia mega. Makorobia maria maciaraga muno na maria magirirwo. Na muti uyu wa mukorobia ungihanda miti 10 ni uguthomithia ciana 2 nginya secondary nginya university na miti 10. Na ni turi specialist riu karanja ni specialist wa makorobia ni we uria na ni twendagia mundu angiuka na kirori ni egukua na hihi mundu ngienda riri mundu ngienda umwenderie makondo angikinyira atia? Guku gwitagwo Thika haria turi hetagwo Kiboko Estate. Kiboko Estate inyitanite na thukuru itagwo Amboseli, na haria turi exactly he estate itagwo Chania Gardens Estate, na ni kunyitana na Kiboko Estate. Na twina makorobia makiri na twina mahua ma mithemba yothe, na ni tukoragwo na nginya seedlings. Ni tukoragwo na seedlings cia mboga cia mithemba yothe. Tukoragwo na seedlings nginya cia mimera na mboga na kabici na spinach na Chinese vegetables. Ni turi mugunda koguo riria rimwe na rimwe itari busy na urigitari hobby yakwa ni kurima na ni maga nathari na ngarima indo iria nene. Na ni maga traditional herbal medicine. Ona korwo ndiri herbalist nindi miti ingigiteithiriria andu hasa andu aria mangiaga twana. Mundu agikorwo ndaragia twana kana ni ahingarite kana ringi mundu akorwo ni ari na problem ya kuonana kimwiri kana erectile dysfunction ya othe. Kuri andu moka bird watching guku ungirora kuria iguru ni ukuona kuria iguru ni miti iria ya kurehe njuki. Ni turi njuki, ni turi miato ya njuki, ni turi nathari cia mahua, ni twikaga hedging macio mothe wikaga mothe escaping. Riria itari wira ri andu ha guthie na kuguo kunyua macohi ri njukaga ngahanda makondo na ngahanda makadamia. Ni ukona miti ya makadamia ta riu ni muti mwega muno wa makadamia uriku na makadamia uyu ri niguo umaga maguta maria mega muno ma kurua na cholesterol. Ni turi makadamia, ni turi makondovia, ni kuri marigo. Ni ukona kuria kwina marigo. Ni turi nyoni cia mithemba yothe. Koguo maundu ma mothe ri twikaga riria tutathiite thibitari. Ni wageithio ni mundu witagwo George Gathuru? Ndageithia George Gathuru muno. Gathuru ni wa kuria gundu witagwo Gatanga. Ni wageithio ni mundu witagwo Peris Njoroge? Peris Njoroge ni ndakena. Murata wakwa hena mundu witagwo Vicky Maina rigangithirie ndagitari muno na ni umaheaga ndeto njega muno. Riu andu aria kwina andu macokete kunyonga manki andu acio kumera atia? Nie njui kunyonga manki ti kwega. Njui ati ni wega anake mendane na iritu na maciarane tondu ruriri rwitu ni guthira rurathira. Koguo andu ni matige kunyonga manki, andu ni metikire kuonana kimwiri. Ningi addiction iyo ya kunyonga manki ni njuru muno tondu mundu ambagiriria kahora agacoka aremwo athi kuhutithia ni njokete kuona nake ona ebathi-ini ri akeitiriria aranyongera bari kinginya bathi-ini tondu riu ri ciega ciake nerves ni ciathorojanire. Koguo ni thaithaga nake matuike as natural as possible na ametikanie na riri ona korwo twa ukihunjia turahunjia metikie Ngai tondu ruriri rwitu ri ni rukwendwo rumenyererwo muno tondu rwi thu nyingi muno. Ningi ri wona wamenyera undu ungimenyera undu uria witagwo addiction ucoka gutiga ukoragwo ari undu muritu muno. Okay, hena mundu rorie kana miti yo ni kwendio rendia? Ni twendagia miti. Mundu angienda gukuona we personally ta ndagitari
kana hihi akorwo hihi nĩ ekwenda gũkwarĩria tareke nyambe ndĩmonie terere wĩ haha ũguo nĩgetha mone materere tarĩu ũcio nĩ terere ũcio mũrona hau ũguo ũcio nĩ terere na nĩ mũingĩ twĩna terere ta ĩka 3 terere ĩka ta 3 na nĩ tũrĩ kũu terere-inĩ nĩ tũkoragwo na Chinese vegetables nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo ma spinach nĩ tũkoragwo na cabbage hatirĩ kĩndũ kĩrĩa gĩkũragio kwa mũgĩkũyũ gũtarĩ gũkũ mũgũnda ũyũ na mũgũnda ũyũ rĩ nĩ hobby yakwa rĩrĩa itarĩ thibitarĩ. Haya hena kĩndũ kĩngĩ ngwenda gũkũria ndagĩtarĩ andũ aya macokete kũnyua e-pills tondũ mũndũ nĩ athiĩ atũngana na mũndũ na mwanake na ndarabangĩte ũguo makanyuaga e-pills. Nĩ harĩ e-pills nĩ irĩ effect ciacio nĩ njũru mũno nĩ kanyamũ getagwo levonorgestrel na levonorgestrel na yathiĩ mwĩrĩ-inĩ ĩthiaga ĩgathogothania reproductive system ĩgathũkia hormones ũkagĩa na hormonal imbalance ũgacoka mũtwe waku handũ hetagwo hypothalamus na handũ hangĩ hetagwo pituitary ũgathogothana homoni igatuĩka homoni ciothe nĩ wagĩa na hormonal imbalance ũgacaria mwana ũmwage na rĩngĩ na rĩngĩ ona nĩ thiaga ĩkomithia matumbĩ ĩgathũkia ũkagĩa na nyamũ ciĩtagwo cysts ona nĩ ĩcokete gwĩkwo research ikoneka ati nĩ irathatia atumia completely. Kũu andũ matigane na e-pill nĩ ĩtiganwo nayo na angĩkorwo no nginya nĩ emergency pill rĩu angĩkorwo nĩ ũkĩrĩpirwo nĩ mũgũrũki-rĩ hĩndĩ ĩyo rĩu no tũkĩrute ndeo rĩu ĩyo nĩyo tũhũthagĩra e-pill nĩkĩo ĩtagwo emergency pill otorĩa ndindaga ngiuga atĩ nĩ kũrĩ ona mbathi-inĩ nĩ kũrĩ emergency door na andũ matigeraga emergency door ona manyũmba nĩ marĩ rĩrĩ emergency exit na andũ matigeraga emergency exit koguo tigai kũhũthĩra emergency pill tiganai na morning after pill instead angĩkorwo nĩ ũkwenda kũhũthĩra family planning rĩ thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ na mũthiĩ na mũthuri waku kana we wĩ mũthuri mũndũ nĩ kwĩithia areithia megũgĩthiĩ na mpango wake rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ amenye ona kũithia kũu amenyerere tondũ kũithia rĩ problem nene ya kũithia nĩ rĩrĩ nĩ ũcoke ume kuo na mũkingo nĩ ũcoke ume kuo na ihu nĩ ũcoke ume kuo na magonjwa ya zinaa nĩ ume kuo na gonorrhea na syphilis na chlamydia koguo mũndũ nĩ emenyerere mũno tondũ gũtirĩ wĩriraga agĩthiĩ ta agĩcoka na kwĩithia nĩ kũmenyererwo mũno ĩkai maũndũ macio na mwĩke na ũngai thĩinĩ waguo. Okay, haha hena mũndũ atĩrĩrĩ angĩenda gũkuona rĩngĩ ũmwenderie mĩtĩ ĩno kana hihi angĩkorwo hena mũndũ wĩna ũndũ angĩenda gũkuona agĩkuona na njĩra ĩhana atĩa? Nyambagĩrĩria na kũhe mũndũ telephone number nĩ 0722 534444 ũngĩnyandĩkĩra ka SMS ona wĩ Nairobi kana wĩ Thĩka kana wĩ Murang'a kana wĩ Nyĩrĩ kana wĩ Naikuru ona ĩtũtũmaga mĩtĩ na ĩgakora mũndũ nĩgetha agathiĩ agagĩka. Ningĩ rĩ harĩa tũrĩ hetagwo Kiboko Estate na gũkũ rĩ kũriganĩtie na Amboseli Institute na ũkarigania na kũngĩ gwĩtagwo Thĩka Green Gardens na mĩciĩ ĩno yothe ĩ haha rĩ onao mokaga gũkũ gũthoma kana kuona maũndũ marĩa mekuo mĩmera ĩrĩa ĩkuo toguo rĩu mũkũigua nĩ mũraigua na nginya nĩ tũrĩ handũ ha bird sanctuary nĩ tũrĩ nyoni gũkũ nĩ tũrĩ nginya nyamũ cia gĩthaka nĩ tũrĩ nũgũ nĩ tũrĩ thia o gũkũ mũgũnda-inĩ ũyũ na nĩ tũrĩ mĩmea ta rĩu nĩ tũrĩ Chinese vegetables nĩ tũrĩ ma spinach nĩ tũrĩ mĩmea nĩ tũrĩ nginya njũkĩ koguo mũndũ ona ũkĩ nĩ ekuma naguo gũkũ wĩ mũpake. Haya mũndũ angĩenda services ciaku cia gynecologist angĩkuona kũ? Hetagwo harĩa rĩu rĩ gũkũ Thĩka hetagwo Studview building. Studview building ĩnyitanĩte na right opposite stage ya White Line. White Line nĩ harĩa ngari cia gũthiĩ Makongeni. Wĩ White Line hau ngari nĩ cia gũthiĩ Makongeni rĩ opposite building ĩtagwo White Line na nĩ handĩke Meditech na hakandĩkwo Dr. Inyathi Okibe. Rĩu hau nĩ ũkũngora hĩndĩ ciothe ta rĩu nĩho ndathiĩ hwaĩ-inĩ ciothe ndauma mũgũnda na ndauma gũthomithia university na ndauma mathibitarĩ-inĩ nĩho thiaga nĩ thiaga ma university gĩthomithagia na nĩ ndĩgĩthomithagia na nĩ thiaga ma radio na ma TV kũndũ kũu guothe nĩ thiaga na nĩ gũikara ndĩ healthy
nĩ ũndũ wa kũrĩa wega gũikara wega gwĩka exercise ndiĩtĩkagĩra gũikara ndĩgondonde itarĩ na ũndũ ndĩreka ndiĩtĩkagĩra tondũ ona hakiri nĩ ikũraga. Namba yaku ya thimũ mĩcokero rĩngĩ kwĩna andũ marenda kũmĩmenya. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 53 4444 0722 53 4444 na nyendaga kaingĩ please korwo no kũhoteke ngandĩkĩrwo SMS nigetha nga communicate ngerĩra mũndũ kĩrĩa gĩothe angĩenda. Thank you so much, asante sana. Twakena mũno naniĩ. Twakena mũno. No heho gũkĩrĩ. Nĩ gũthira. Haya, thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya mũno. Tukuharĩrie maũndũ maingĩ mũno. Wathiĩ YouTube ĩtagwo Ngugi wa Karanja MC. Ngugi wa Karanja MC tukuharĩrie tabarĩra nyingĩ mũno na ndagĩtarĩ Nyathio Kibe. Na tugacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ ũrĩa twanĩte hamwe na ithuĩ. Koguo thiĩ na mbere subscribe no gũshare no comment thĩinĩ wa YouTube channel ĩtagwo Ngugi wa Karanja MC. Twĩna tabarĩra tukuharĩrie mwaki na tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Ndagĩtarĩ nĩ wega mũno. Thank you very much. Nĩ tondũ wa gũtuonera. Bye. Thank you. God bless you. Thank you.